Mondora tuere yuko nyongo nyondo wathire kuingia akambata na rogoro na gaikuru kaitherero irathero na ithuero hatare mundu ngimuria kioria. Hallelujah. Githetiwe mwathani watumire ngoro yakwa igie mwihoko Werutirane gwogwere Neturere na thayo Agahaneke tuonde thire Okiandekane murihe Githetiwe Ngai Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Githetinywa tatu Mwarutire wira uyu Omoka kandirikania mushara wa meya lege kuo na niega kenye tonikia na kengire konkenane gakyo ya kangonduga koa gatolera modeteli rote gongona liatino woire tweke oro hiyo ya mawe ya makoa watumire ngoro yakwa igie mwihoko Werutirane gwogwere Neturere na thayo Agahaneke tuonde thire Okiandekane murihe Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Githetinywa tatu Mwarutire wira uyu Tondo na keyo irone wendo Daigana gogo kararia Roho wangu agetweka moira wama Wamori okia korea kuo Wathore wathitangaga Moke wamba mote igoro Netorere nekenere Hatare mundu kinjuria keoria Mwathani watumire ngoro yakwa igie mwihoko Werutirane gwogwere Neturere na thayo Agahaneke tuonde thire Okiandekane murihe Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Hallelujah. Githetinywa tatu Mwarutire wira uyu Agahaneke tuonde thire Okiandekane murihe Agahaneke tuonde mueya Okiandekane mothigu Agahaneke tuonde wagukua Okiandekane turere Euno nyambate ruguru Nazikuru keitherero Irathero na ithuero Hatare mundu kinjuria kioria Githetiwe mwathani watumire ngoro yakwa igie mwihoko Werutirane gwogwere Neturere na thayo Agahaneke tuonde thire Okiandekane murihe Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Githetinywa tatu Mwarutire wira Githetiwe mwathani watumire ngoro yakwa igie mwihoko Werutirane gwogwere Neturere na
Hallelujah. Hane ketone diye. Okane kane more. Ire tiwe ngai. Ire tiwe Jesu. Ire tiwe roe. Ire tiwe tato omorutina weroyo.